nĩ ngatho mũno mwĩroreri gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ na Njata FM na ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo James Kairũ na mũtarani witũ wĩtagwo Gĩtagwa Ng'ang'a wa Mathu, na tũthiĩte wega na tabarĩra, na nĩ ngatho mũno tondũ wa inyuĩ mũrathiĩ na mbere mũgĩtũmaga ndũmĩrĩri na mũkĩũragia ciũria, na niĩ ndĩ haha ũguo kũmũrũmbũiya kwĩ mũtarani witũ nake athiĩ na mbere agĩtũcokagĩria ciũria citũ, na twarĩkia gũcokereria mũtarani witũ na ciũria nĩ nyingĩ mũno haha. He mũndũ rauga cũũ yanyu nĩ ndutĩte maingĩ ma Ũgĩkũyũ. Ũcio nĩ mũtwĩroreri witũ wĩtagwo Kings Mwangi kuma kũrĩa kwa Beni Naivasha. He ũngĩ rauga atĩrĩrĩ atĩ ndĩkuona mũirĩtu ngahikia na ndanjĩre ena ciana igĩrĩ. Okay, ndĩkuona mũirĩtu ngahikia na ndanjĩre ena ciana igĩrĩ. Ndĩramenyire twaciara mwana ndĩmũtangĩku ndeithia ũrĩa ngwĩka. Eule reke njuge atĩrĩrĩ Kairũ, Mũgĩkũyũ oigaga kwenda ng'ombe nĩkuo kwenda kamũkwa ataragĩkoĩ kana keo mũndũ ndakĩreka gwakĩrĩkie kaba. Rĩu haha ena maũndũ maita merĩ nĩguo. Wa mbere kĩambĩro kĩa ndeto ũngĩamba kĩgwa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩondo kĩgĩe thũtĩ gĩtigaikara thĩ nĩguo. Rĩu haha hena kĩondo kĩambĩtwo na nĩ kĩrĩ thũtĩ nĩguo kĩu gĩtigaikara thĩ. Mũirĩtu nĩ ekire ũru nĩ tondũ wa kwaga kwĩra mũnyanyawe arĩ na ciana ciĩ mũciĩ. Ũguo he mbeũ ya kwaga kwĩhokeka ĩhandĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ mũciĩ ũcio. No rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũthuri Mũgĩkũyũ wagĩrĩire kuga kũrothirwo kũroraganwo. Nĩwaigua statement yakwa? Gũtirĩ mũthuri Mũgĩkũyũ wagĩrĩire kuga kũngĩrothirwo kũngĩroraganwo. Augaga horoho na maũndũ mothe nĩ kũhoria horagia. Haha he njĩra igĩrĩ. Njĩra ya mbere ya ũcio wena thĩna ũcio nĩ gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũhana na akinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũhana na agĩtũre na etĩkĩre gũikara ũguo. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩhota ũguo. Angĩremwo no mathiĩ kwa mũirĩtu ũcio na mathĩnjanwo ihu rĩu aciarĩte, tondũ nake nĩ arongereire kana igũrũ wa tũrĩa. Mathĩnjanwo nĩgetha nyũmba ĩyo ĩthario, nona nĩgetha mohorane. No gũtinda na ngũĩ mũciĩ-rĩ, rĩu nĩ nguona handũ hau hatingĩkorwo he hega. Koguo ena njĩra igĩrĩ, either etĩkĩre oe ciana iria na agĩkinyũkie, tondũ no gũkorwo nĩ athamaki anengeretwo nĩ Ngai, no nĩ ndoiga kĩondo kĩu gĩtiambĩtwo wega tondũ kĩna thũtĩ. Thũtĩ nĩ maheni mau. Ũhinga ũcio wĩna mũtumia ti mwega. Kĩambĩro kĩu nĩ gĩgũtũma mũciĩ ũcio tene na tene ũtũre wĩna thĩna. Nĩ twarwana. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ ekũigua we coka mcomba ciake nĩ ekũhota gũtũrania na ũndũ ũcio, no akinyũkie. Angĩigua ndakambĩrĩrie mbara, onake ndakanjĩrĩrie gũthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa kwaga gũkorwo mwĩhokeku thĩinĩ wa mũciĩ wake. Rĩu agĩrĩire gũtũmĩra athuri na moige rĩu niĩ ndĩ mwanake, niĩ ndĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ, nĩ ndaigua ndingĩhota gũikara na mũirĩtu ũyũ wanyu, na ihu rĩrĩ nĩ ngũigua nĩ ngũrĩrĩha. Nona nĩgetha ihu rĩu rĩharanwo na rĩrĩhwo, na nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩgĩa na ũhoro mwega, ũkinyũkie ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ngatho mũno. Ngeithiria mũthuri ũcio na ũmwĩre ahe namba yake ya thimũ ikara mũtambo-inĩ, tondũ tũkĩrĩkĩrĩa mũthuri ũcio nĩ gũkorwo akĩheana namba yake ya thimũ. Hau ngĩrauga atĩrĩrĩ, I'm a fan of you, but if you may allow me to ask, aroria no ende kũria nĩ kũgũkũ njũria mũthuri ũcio kĩkuyu kĩu gĩothe akĩmenya irĩkũ kana etagwo Pablo karakĩra nĩ mũndũ nĩ fan witũ. Ũyũ nĩ mũgathĩ na ũngĩtuĩria no wone mũgathĩ nĩ ũrĩ nĩguo cio mũgathĩ nĩ ũrĩ ciũma nyingĩ mũno, na ciothe ikoragwo thĩinĩ wa rũga rũmwe. Rũga nĩ rũrigi rũrĩa. Ũguo nĩ kuga mũgathĩ ũcio ũharũkagio kĩũma kĩmwe no ndũngĩharũkia igĩrĩ. Koguo no ngona mũgathĩ wĩ mũraihu wĩ mũnene mũthaka-rĩ, ũkamenya ũthiĩte ũgĩkagĩrwo kĩũma kĩmwe. Koguo ona kĩo kĩrĩra kĩrĩa araigua-rĩ, thiĩte ngĩkagĩra mũgathĩ-inĩ wakwa kĩũma kĩmwe. Nĩ
akirĩrĩrie na nyite ruga rwake wega aigua kiugo kia umari akaharukia thiini wa ruga rwake kahinda gatari coho ri onake ni arikorwo ena mugathe wa kirira niguo ngĩhoka no igua mũndũ gĩtwo Pablo ũguo nĩguo kũhana mũrĩega thuri nĩ njĩtagwo Martin kuma Kĩrĩnyaga my dad nĩ oragire nyũngũ ĩna irio nĩ ũndũ wa kũrakario nĩ niĩ gwĩka atĩa kana hihi nĩ ngũnyitwo nĩ kĩrumi riu ngwiciria ucio no wa keri he hindi giturarĩtie uhoro wa muthuri oragite nyũngũ na nĩ ngwenda kũrũthĩrĩria athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ njũrie muthuri ũragaga nyũngũ ũmenyitĩte urutanĩte na nyũngũ kũ kiu nĩ kiuria kia mbere wa mbere thĩinĩ wa Gĩkũyũ mũndũ gwĩtwo Kairũ gũtirĩ ndirũ njũru ta cia kũraga nyũngũ uterus ĩtagwo na Gĩkũyũ nyũngũ ya mwana uguo ni kuga hindi ria muthuri ucio kana mutumia oraga nyũngũ ni uciari atinia uria ungiumana nawe uria gucoka guka thutha-ini ndukahenio ni wocio oragira riu gwenda muthuri ucio ongoro fiu na we waneka uguo thikiririe hindi ya woraga nyũngũ ri ndukagwiciria ongoro ni Kairũ gukurakarĩtie ni Kairũ kurumirirwo ni ndiru iyo nyũngũ yuragaga muciĩ mugima ugathira na nikio thiini wa Gĩkũyũ mutumia angĩoragire nyũngũ kiu kiarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩake ya kuingatwo mutumia angianyitire urogi no muhaka angiingatirwo thiini wa mucii na icio nicio itumiria igiri ciakoragwo indito muno cia gutuma muiritu aingatwo na he thuri mangenagia muno tondu ni marumagirira ndeto icio he muthuri wi haria mutarako witagwo Waroruo nake ni mutonyi wa ruriri na twanaria ndeto icio ndiraria uhoro wacio uhoro wigie uragi wa nyũngũ na Waroruo geitheke ni njui nduriganagirwo ni gutwirorera uria ngwendaga kuga atiri mundu gwitwo Kairũ hindi ira nacio ciana icio cia ciarwo ri irugagirwo na nyũngũ ino uguo hindi ira nyũngũ yoragwo ri anina ruciaro ruria rurogoka na ruria ruciaritwo ni aruhetada uguo ni kuga nayo nda yaruo ni anina uguo hindi ira ithe wao oragite nyũngũ anina ruciaro rwake ruothe na nyũngũ ya noragwo ihorohagio na ngoima mũgwanja ikuragwo ihorohagio na ngoima mũgwanja uguo riu gaka ni kaundu gatagire kwirorerwo na maitho tondu ni ugwati munene muno wa kuraga nyũngũ niguo uguo andu acio othe nginya acio matari arume othe marongoreirio guthira muthiro riu niguo urongoreirio thiini wa mucii ucio riu koguo hau no muhaka hahoroherio na kwaga ona ucio mwirwo ona acio matanerwo othe ni amanina ni ngatho muno ni njuguna kuma na Ikuru ndiroria atiriri andu ago bado no maturaga mekuo ingi muno na ndige kuga ingi njuge mekuo na ti ingi muno no mekuo andu monagio cioni cia Ngai irio kuo tariu andu aria mekura Gĩthũngũri no moige ati kia mbutho wa macaria ti kioni kia Ngai kia mbutho wa macaria kuma Gĩthũngũri andu aria mekuria Murang'a no moige ati Maina wa Magoto ti kioni kia Ngai uguo mari okuo bas mekuo thengio muno ni ndina kiuria athuri itana higana ndakomire gitanda kia mami na mwanake uria twari ndugu nake ni mahitie tondu mami ni amenyire na kinjira ati ni anjohera titagwo Shiro ona riu ucio niguo njitaga urimu riu he maundu njitaga urimu akwira ni akuohera haha ni hokaga thinjo unaona mundu ucio na indo nyingi muno Kairũ iguaga thiini wa kihiko-ini ciumaga mahitia ma muthemba ta ucio niguo unaona ciumaga mahitia ma muthemba ta uriku riu uria ukahikia muiritu ucio tondu njugire mahitia ma mutumia matocagwo muthuri riu koguo riu mahitia ta macio nigetha mature mekunyitwo gutu uria ukahikia muiritu ucio agirire akarehe uriri nona murume amuhikia erwo na kindu kia mbere kiria urarehe ni uriri urarehe ni undu wa giko kiria gekirwo ni kuhaica uriri wa nyina na ndeto ndagateterithie kuma ndakauge ati mari na mwanake oige atocwo undu ucio ni ugutuma wikionereria ati mundu ucio ndeto icio ni ciathira Gĩkũyũ gitire ni ndakurekera njugire gutire core thiini wa Gĩkũyũ gutire cori ona indo ici ciothe wonaga mathanwa
nona ndigitho nĩ kwa yangu nĩ kairĩtu kariga goka kuhwo nĩ kairũ rĩ rĩrĩa konire kairũ na gathiĩte kuna ngũ rĩ gathire na mũkwa kana gatiga gata mũkwa ikarutirwo handu haria na nake kairũ karĩa kerwo no nginya ũrĩhe mũkwa ũrĩa wateirwo rĩngĩ nĩ ndigitho ya maĩ arĩ rũĩ akĩhiũkĩrwo ndigitho ĩkĩhenjerwo hau kana gũtigania no nginya ũkarehe ndekai hau nĩ ngatho mũno hikĩtie mũmbaruhia ngĩthiĩ kuga kwao batie kũrũmĩrĩra ũndũire wao kana wa Mũgĩkũyũ wa Mbaruhia njĩtagwo Ndomi kuma Naivasha wahikia Mũikamba ndũgũthiĩ gũtwara Ũgĩkũyũ Ikamba wahikia Mũmbaruhia ndũgũthiĩ gũtwara Ũgĩkũyũ Mbaruhia-inĩ ũgũthiĩ wĩke ũrĩa Mbaruhia ciĩkaga wĩke warĩkia rĩrĩa ũkarĩkia kũracĩria mũtumia ũcio wothe kũringana na mũtugo na ũndũire wao rĩ oke aciarwo na mbũri Gĩkũyũ-inĩ nigetha tondu ongoro kũrĩa metagia thamaki Gĩkũyũ gĩtiendagia thamaki na mũirĩtu aumaga thogora wa nyina rĩ nigetha ũke ũgũre runo rwa Gĩkũyũ nigetha ciana cia mũtumia ũcio mũkabira wanjĩrĩrie rĩu gũciendia na runo rwa Gĩkũyũ no mũhaka oke aciarwo Gĩkũyũ-inĩ na mbũri nĩ ngatho na ndagĩka citũ itithiĩte piũ ititengeretie mũno ngwĩhoka tũgũtengerania nacio o ũguo ũngĩrauga mũrĩega ngwenda kũria mũtarani acokire hau hairia rĩa Ngariana nĩ irũngũ kuma Naivasha njugire ĩrĩa nĩ mori ĩrĩa ĩraigua thithi ya iciara rĩmwe nona iria rĩu nĩrĩo rĩkamagwo rĩ mwĩtha angĩkorwo mũtikĩrĩ na rĩu no rĩkamwo rĩa mbũri no rĩkamwo rĩa ng'ondu na rĩa ng'ondu nĩ rĩkamagwo nona nĩgetha rĩgekĩrwo na maita maingĩ rĩkagĩrwo njohi-inĩ ya mũratina nona wona rĩekĩrwo hau nĩgetha rĩu kĩrathimo kĩu na iria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ andũ matiũĩ iria nĩrĩo rĩtagwo thagama nĩ ndaraca tondũ ndaraca nĩ rĩtwa rĩa Gĩthweri na no rĩo rĩtagwo itiki nona na Gĩkũyũ nona ũguo nĩ kuga hĩndĩ warĩ nda warĩa thakame ya maitũguo hĩndĩ woimire ndarĩ nigetha ũgatuĩka mũndũ wa kũrĩa marigũ na irio ingĩ cia mũgũnda rĩ he ndaraca warĩirwo ũguo na nĩyo iria koguo nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩrathimo tiga kwarĩ na iria nona rĩu tiga kwarĩ na iria either rĩa maitũguo kana rĩa ngaruthi rĩu ningĩ nĩ ndagweta kĩndũ kĩngĩ ũtananyita hau ngaruthi nĩ ng'ombe ĩrĩa yumaga iria rĩingĩ nayo ng'ombe ĩrĩa yumaga iria inini ĩtagwo ngũcũcũ nona koguo thĩinĩ wa tana wa ng'ombe ĩtuonaga kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo iria na ng'ombe ĩrĩa nduti iria mũno ĩtagwo ngaruthi koguo na nĩkĩo gĩtũmaga wone iria ng'ombe wona wetio ng'ombe warega kũrehe ũciari waku wothe ũkahehenjwo ũguo mũndũ aragĩtwara ũgatwara he ũngĩroria mũndũ no agacere ũthoni mena mũka mũritũ njĩtagwo Mwangi mũcera gũtirĩ mahĩtia hatakĩrĩ igongona mũrathi no ũmenye angĩciarĩra kũu mũcerete mĩruru nĩ ũkũhata mũcerete athiĩ mũngĩthiĩ gũcera ũguo aciarĩre kũu no nginya hata mĩruru thengiũ mũno angĩkorwo no ũhikie mũirĩtu wĩna ciana igĩrĩ na gĩtĩo hatirĩ ũngĩ hatirĩ ũngĩ gĩtinarĩ gakĩũria gĩake mwanake ũcio nĩ ahikirie nĩ cirĩ ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria mwanake ũcio nĩ ahikirie na agacokera kuga nĩ cirĩ ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria cirĩ ũrĩa ũkugĩte atĩ nĩ makometera gĩtanda-inĩ rĩ kĩa nyina rĩ mwanake ũcio nĩ acokire akĩmũhikia rĩu kone nyingĩ matindĩkĩte mũno marehe gĩtanda baba wa mwanake abatiĩ kũrutĩrwo mbũri cigana nĩ mwanake wake nĩguo baba wao ambie kũingĩra nyũmba yake hau haringanaga na rĩrĩ mwana ũyũ nĩ wa irigithathi kana nĩ itiema nĩguo angĩkorwo nĩ mwana wa irigithathi ũmenye thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ wa mbere ũndũ ũrĩa wĩho Gĩkũyũ kano nĩguo gũtirĩ nyũmba orona ĩmwe ya mwanake ona ũmwe ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩrwo nĩ ithe nĩguo ona tondũ hena igongona rĩtagwo rĩa itonya no rĩrĩ mwana wa irigithathi rĩ nĩ aheo mbũri ya kahiũ kwamũka yaingĩra thĩinĩ wa kwerwo amũka
mwana wa irigithathi ena maruta ma muhiriga ena maruta ma nyumba yao na ni arenda gutherema na nikio gitumaga ukona muthuri mwanake wake wa irigithathi aingagira na mburi 2 kana 3 na ndangĩingĩra na mburi 1 nona ni toro ni aramenya ena maruta ma muhiriga toro no waigua no irigithathi kwahota gukorwo muhiriga thiini wa nyumba iyo yao kwa muhiano ta kura gwitu kwa bare ya ngecuri tukauga ati ihiria ciothe marigithathi maria mothe metagwo ngecu no muhaka tukaria ngoima ciao nona riu aheagwo mburi iwe mwene getha irute ruciaro ruria ruririagwo ni muhiriga tondu riu no igwa mundu uyu niwe mukuru guku ri na cihi cia nyina ri na ciana cia ari a nyina ri ni hari handu hakinyaga ciana icio igakorwo u niwe ithe wao iyo ikarugamirira iyo nayo ikarugamirira maruta ma nyumba ya nyina nake we mwene ni arendwo athereme ni tondu wa rucio rwake riu muthuri ucio ugakora ni areka uguo no hiyo ngiko we mundu mumocu we mukunderu muhukori ona mwe no igukiruta no ikirutwo yo kwina ya guthinjwo kwina ngoimeria guthinjwo ngurani na ici ciguthii tondu ria ni igongona riguka gwikwo ni awakini wa muthuri ucio mburi yo ingire njohi ikorwo ihanditwo mwihirita uria nona muhirito wa muiritu uyu gukuratonywo na nigetha ukigie na ndathimi tondu nginya wakini wa muthuri uyu ni megukomeku riu ni igongona rio riene niguo ni ngatho na ndagika citu ni ciathiririkira uguo na gwende tweka mwekaga ka muthenya wa muthe turute igongona ria gucokia ngatho tukoretwo na mwaka riu mugima kuma riria turete kuruga mwaka tuigire na 10 tuigire ngirigire na 17 na nitukoretwo na eroreri na thikiriria aingi muno tugakorwo na andu mana korwo makinyitira tabarira ino nigethe kinya hai kinyite tukoretwo na cameraman ara tukorwo no ha magituthondekera kamera ara makorwo magitu direct mwako ucio mugima ngode tuwe mwako nguhe ihinda rire ndeka igire umacokeria ngatho umendere mwaka mweru family yaku na andu aku tukona na ha mwaka ungi wa ngiri niguo mundu gwitoka iru ngwenda kuya kamweke gaka wa mbere njokie ngatho ni tondu wa mwene nyaga ni atuhete hinya agatuhotithia ngwiciria ko ni turi twaguruka ha tutingicoka hindi wengi uguo ni ngai ukoragwo atunyitiriire na koguo twina gitumi gia kwira mwene nyaga ni wega ni tondu wa hinya ucio atuhete ona tukigeragira maundu maria mothe tugereire hindi ciothe ona tuoka ha ni tuonaga undu wa kwira andu na turagatha ngai ni tondu wa uguo kamweke gaka no ndikoe na njira ya muthemba ucio ndu wa keri ni ngwenda gucokeria ngatho muno director witu wa Njata station ici ino ya Njata FM na Njata TV muthuri ti Edwin na family yake ni ngwenda kumacokeria ngatho undu wa mbere ndarikirie kumenya ni ati family iyo na muthuri ucio na nyumba yake ni makua tabarire no ritu munene muno andu acio ni ngwenda na okuya kamweke gaka ndimendere mwaka mweru mwega na njuge ni ngatho nyingi muno kurio ni tondu wa gwitikira gutunyita he andu angi afata muno tariu uyu muthuri ogongone ta muthuri to tukorwo nake ogwitwo Chege andu aria angi tukorwo na guku andu acio aruti othe a wira a station ino ya Njata nio matumaga ndumiriri ino ekinyire andu acio angi na riu koguo othe ni ngwenda kumacokeria ngatho tondu mwaka mugima ona tuoka guku ona twarikia guka thiini wa studio matunyitaga wega magatwamukira wega tukaiguika kumanagia na hau ri andu ni gukoragwo na andu na makorwo makiruta wira wo tuiria nigetha mamenye program ino ri ni irakinyira andu ni maramienda maundu mau mothe na koguo ri program ino igitwo thiini wa station ino na ikoretwo irugamirirwo guo wothe ni tondu wa mwiroreri na muthikiriria mwiroreri na muthikiriria ri acio nio matumaga program ino igie kiene na yoneke andu makorwo mamietereire kuria guothe mari aria meja ya bururi ona aria me thiini wa ruriri mundu wothe uthiomaga na ruthiomi ru turaria aigue ni ndimucokeirie ngatho cia mwanya ni ndi na family yakwa ni ngenetie ni ngenagira ngai ni tondu wao tondu ni matuikaga hinya wakwa ndoima haha wona ndathungurutuka by the way ndi muthii muno mundu gwitwo Kairu ni matuikaga hinya wakwa na ngatuika kibamo othe ni ngwenda aria othe tuciaranirwo nao ni ngwenda kumendera koguo ngwenda kwendera ruriri ruothe rwa Gikuyu tondu ndingikihota kugweta andu othe mundu njuge ni ngumendera mwaka mweru mwega wina kirathimo na wira umureke turute ona athuri
cia mihiriga kenda mureke turute wira ucio hau turi othe mwitikire turute wira ucio nie ngitiri hanguga maritwa makwa ni gitawa Ng'ang'a wa Mathu na mundu ungienda kwaria na nie namba ya thimu ni 071234 2773 andora magiko ni marenda documentary onao mahura ina kirira kiega kia ruracio na ni kuri na andu makoretwo makijuria kana ibuku ni rirathie na mbere rithiete na mbere muno rina mutonyi mwega uraruta wira wa gwika kiria twitaga proofreading na ria kinyanira wira ucio wothe ni gwika nindikitie kwandika riu proofreading na nigetha twethe mundu wa gwika printing niguo ni ngatho muno thengiu muno ni no njete kuya mwaka uyu gucokeria ngatho muno i wa mbere gucokeria koro ndwari ho muthenya wa muthu tokoro gutingiuikaine kwi mundu witagwo Kairu ungikara ho thi na ngoro giku akoro gikuria ciuria tire gukuria ndaciamukira he kindu gitagwo na githungu destiny helper ingikura you are my destiny helper muthenya to muthe dijoi no ndikare haha thi uguo ngoro tugikata farira ya mutheta wa muthi na ni ngatho muno tukoretwo na mwaka mugima uthirite tugakorwo tugikata farira njega ngai twakurathime muno nawe mwirori gukoretwo ukirorera tafarira ino no githikiriria tafarira ino gucokeria ngatho cia mwanya muno makiria nebe ukoretwo tukorwo tuhana uguo na management yothe ya Njata TV cameraman mundu gwitwo Cegetwo na korwo twinake haha uguo mundu gwitwo Gathoni mundu gwitwo Andrew ona no tutigiriro ni mundu gwitwo Charo wa Chami Media ni twakoragwo ni atunyitirire handu anoka hago na gatunia ikinya ria tugukinyira na tugakorwo tugithie na mbere thengiu muno ni ndamucokeria ngatho muno ngamwendera mwaka mweru mwega wina kirathimo ona kuria na Ikuru Njoro Mukungugu mundu gwitwo nyina wa thama ni mami witu ni junu rathikiriria na Njata FM kana TV ngakwira ukorwo na mwaka mweru wina kirathimo na family yothe ri kumite thutha ndramedera mwaka mweru wa 2017 mwaka wina kirathimo onawe wiroreire hau uguo ndukae gukua ngoro ngai witu ni ari ukagutwika maundu mega na ni ari ukaga gutuma iroto citu ikinyanire tukumutikira muthenya wa umuthi oginyarira mwene nyaga akenda tucemania haha uguo ringi nguhoka tukonana ringi o mwaka mweru njitagwo James Kairu tafarira itagwo mitugo na unduire wa ma wa Mugikuyu guku ni kwa Njata TV na Njata FM tiguo ina wega thayo